othe muthenya wa umuthi magitetia kurugamio kwa motungata ma insurance iria ikoragwo imarugamirire na oho makienda CEO uria urariho Ahmed Dagane akorwo agicokio wira kumana na mihango ya urigitani ne thararire kou thibitari ucio na njira nene muno thibitari-ini ucio arwaru magitigwo matari na wagwika toria Moses Ngige aratariria. Thibitari-ini munene wa KU mihango ya o muthenya ni thararite kwa ihinda Jumatatu thutha wa aruti wira thibitari-ini uyu kuigamiro ya othe magitetia kurugamio kwa motungata ma kandi yao ya insurance ni bodi ya thibitari ucio ikinya riria marauga maracungirirwo kuhuthira mbeca ciao kumatha urigiti. In the recent days and without prior notice to employees, we became aware that the board has suspended our medical cover. Employees and their dependents who sought medical attention from various hospitals were turned away. That means hari na risk ya tathaici ungikorwo wi murwaru ndungihota guthi guthondekerwo guko kana thibitari ningi to ni twehereirio insurance area igwitwo Jubilee. Ona thaici mwana wakwa angirwara kana wa colleague wakwa arware kana ucio ungi arware ndungihota guthi kumuthondekithi no thire kuruta mbeca irio rihitwo. Oho magitetia bodi iria iramataga thibitari uyu ningiria marauga ndikoretwo ikimambatiria ngathi kuria oho marenda afitha munene uria uratumirwo rutha rwa o muhaka ni bodi Ahmed Dagane acokio wira orio. Kama sio hiyo wafanyikazi wangekuwa wanalipa marupurupu yao wakati inafaa. Kama sio hivyo wafanyikazi wangekuwa wanapata kupanda grade nyingine wakati inafaa. Gitumi kenge gitumire tutiga wira umuthi ni board imeekanishwa hivi na riu turenda board ingi njega kurumirira mugomo ucio arwaru hamwe na family ciao matigitwo matari na wagwika o tiga kuria gwetho kihonia kia naihenya kia ndugamano ino niguo mandagitari mahunduke wira. Mbeca iria ndahuthira ni nyingi muno kuma na ikuru na kurugamia maundu makwa maingi riu ingioria andu aya board ino yao maikare thi maiguithanie tondu njogu igere cikirwa nyumite muguga gukinyite guku 5 gurehete my sister ena cancer ya nyondo tuona kire ndiroria ri andu amatangiguithania maikare thi maiguithanie tondu na nona andu aya no marabatara kindu onao my sister nyondo yake ti njega ndagicoka ogwa hana ni maiga matirathondekana. Nie na my mom na aria tokire nao na arwaru aria angi twatigwo twi gitanda-ini gutire kwendu twerirwo kwina mugomo na tumire kikuma Kijabi. Bodi iyo igitongorio ni muikariri giti wayo Professor Olive Mugenda kiumia githiru niyo yarugamirie Dagane wira ikimucukira uheani wa kandarathi ya insurance iyo na makamuorota ni kwaga gukinyaniria matua ma bodi. Rere ndugamano na ngarari gatagati ka urugamiriri wa thibitari uyu na arutia wira ciambiriria arwaru nio megukorwo magitangika agikorwo kihonia kia naihenya gitikuonekana. Ino ni ceceni ya Inoro TV thibitari ino wa KU na nie njitagwo Moses Ngige. Gatho nyingi muno Moses Ngige tuikare na icio cigie urigitani kuria ngwataniro ya atungati a arwaru bururi-ini KNUN riu ni rutite mukana na wa thiku 21 kuri thirikari ikorwo itumite ciringi bilioni 11 kuri thirikari cia county niguo cihote kwandika atungati a arwaru makiria kwaga uguo matabanie mugomo wa kibururi. Mwandiki munene wa ngwataniro yo Seth Panyako akiaria ari county-ini ya Mombasa ni atetetie gucerithirio kwa marihi macio akiuga ni gucungiriirie ona atungati a arwaru kwa gukinyaniria mabataro mao. Amekuwa akisajili wafanyakazi kinyume na sheria yeye mwenyewe moja kwa moja, amekuwa akituma wafanyakazi kwenda likizo moja kwa moja, na amekuwa akiita wafanyakazi kutoka likizo moja kwa moja. Hizo ni kazi ambazo zinafanywa na mkurugenzi, sio mwenyekiti. Na pia yeye mwenyewe amesimamisha na kuondoa ule mkataba wa kupeana medical cover kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo kubwa ambao ni ya kitaifa. Ukusi wameumia kwa muda mrefu. Wanawekwa kwa kitu inaitwa kandarasi ya universal health coverage na wanalipwa mshahara ulio duni kabisa. Serikali iko na pesa bilioni zaidi ya bilioni 11 ambayo yuko katika wizara ya afya. Wako na bilioni 4.6 ambao walisema wanawalipa kandarasi na wako na bilioni
6.8 ambao wanasema ni ya kulipa graduate. Tunasema hii pesa iwekwe pamoja, ipaano kwa counties ili counties waweze kuajiri hao wahudumu wa afya kwa kandarasi ya kudumu. La sivyo tunaenda kutoa ilani ya mgomo kwa counties zote 47 kama jambo hili halitatekelezwa kwa muda wa siku 21. Gatuthiere ucigie marihi ma urigiti kuria riri muingi urathie na mbere na guthingiririo kwiyandikithia na mubango wa kuheo motungata ma urigitani wa SHA. Governor wa county ya Nyeri uria niwe munini muikariri wa giti wa Kanjohe ya magavana augite SHA ndiri irarugamia motungata makiria thibitari-ini cia muingi kuria oritie thirikari kwambia kuriha mathire maria thibitari ciretia niguo ihote gukorwo ikiheana motungata ma akihinyo. Na kuri oguo mwandiki mukaru wa ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni augite mubango uyu ni uraheana motungata uria kwagiriire na uria watanyitwo. Waithira wa Nduati niwe wina horo cio makiria. Motungata ma urigitani thibitari-ini cia muingi maya gutharara ica ikuhi thutha wa thibitari cia muingi matura-ini kwaga gukorwo ciamukirite marihi ma motungata maria makoretwo makihe muingi rungu rwa mubango wa SHA mieri iri kuma mutaratara uyu wambiriria kurutithio wira. Gavana wa kaunti ya Nyeri uria nowe munini wa muikariri giti wa Kanjohe ya magavana Mutahi Kahiga akiaria hindi ya kurugurio kwa ruhonge ruthondeke weru rwa gutungatira arwaru a mitino ya hinahi oritie thirikari kuiganania marihi kuri mathibitari ma muingi na maria ma andu kiumbe amu a Kenya ingi makoragwo marorete iguru thibitari cia muingi. SHA nduri uranyita thinga wega na mona kuria turahota guthie through tugathondeka na tari guku thibitari no gukinya kiumia kirahetukire ngwiciria kurai na thiri wa milioni ta 270 itari ndihe kuhitukira mubango ucio. Na tukwenda kuria thirikari na aria maratwara na mubango ucio mageri uria mahota nigetha marihe mbeca icio ciuke thibitari ihote kugurira arwaru aitu dawa na tuhote kumathondeka. Na njuge na hinya muno ati thirikari cia matura na nicio counties nicio ciina murigo uria munene wa kuheana urigitani kuri andu aitu ni tondu kigina kia 80 hari 100 kia andu aitu a bururi uyu mathiaga mathibitari ma county. Mwena wake mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni akiaria mahenya-ini ma Chepsaita Eldoret county-ini ya Uasin Gishu augite mubango uyu wihandite uwega ati ni uraheana motungata ma urigitani na njira iria yagiriire. And let the wananchi not be sent back home for lack of money. SHA is catering for everything and we the elite know that. So let's not play politics when it comes to health matters. And moving forward again, it is important for the individuals in this country to take public health issues with a lot of seriousness. Oho thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri yugete madagitari na mathibitari matiganite ni mehotorete kuheana motungata ma ugima wa mwiri kuhitukira nenda cia kiriu uria uikaine ta telemedicine uria ni wa kuhanyukia ihinda ria kurigita arwaru na kumaura murigo wa thabari ndaya kuria dagitari arihotaga kuona arwaru aingi mathaa manini murwaru ario hariari. In the future is that we can be able to pinpoint that this is Dr. X registration number this based in this facility and is duly registered, or a nurse X in this facility duly registered by the Nursing Council of Kenya and therefore is qualified to be able to offer this service. Ngirifotere Inoro TV, Jetago Waithira wa Nduati. Tuthire ucigie uteti na miaka 3 mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 githaganitio ateti aria maramereria matagiturwa kia president ni mambiriirie kwanirira mito yao ya gukanahuranira giturwa kiu. Angi maracaria ndugu cia giuteti iria ingi mahotithia kumba ngwataniro cia giuteti niguo kumahotithia kuingira thingira-ini wa iregi. Mwangi wa Maina ni aramurika ateti aria meyumiritie gukahuranira giturwa kia president na muoroto wa gukainuka akana gukorwo makiinukia President William Ruto. Kuona riũa rĩtiatagĩrĩra muthamaki na thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ ateti arĩa maramereria matagiturwa kĩa president mwaka wa 2027 matirarĩa marĩ gũgũthagathaga thabarĩ ya kũrigitha President William Ruto ona gĩthurano gĩtigarĩtie miaka 3 gĩtavanio. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja
nilisaidia Agwambo. Ateti aria marauha muingi kuinukia President William Ruto makoretwo makiarira gĩuthi kiao na gwetha thiriti aria manginyitanira gutigirira ni mayukia uhotani. Ateti ana hau kabere na angieru ni mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kwĩmenyithania na muingi rĩrĩ tamu ya President William Ruto ethiĩte na mbere na gũtiruka na ngumo yake akahwererekera na gĩkĩro gĩtarĩ gĩthimi. Si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Thutha wa kũũrĩrwo nĩ mamirioni ma kura thutha wa kũingatithia ũrĩa ũrarĩ mũnini wake kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, President William Ruto aracaria arata kũmwaũra mũrigo ũrĩ ngoro mamũtwara twarie o agĩcaragia ndũgũ cia kĩũteti nĩguo kũmũhotithia gũkahotana gĩthurano gĩũkĩte. President aratunga ũrata na mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa akururĩtie thirikari-inĩ yake na kũmũgaĩra iturwa kĩhĩri hamwe na kũmũhũrĩra ndebe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Commission ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika na mwĩhoko atĩ ahotana ni akamũcokeria guoko na kũmũimbaimbĩria kĩondo gĩake gĩa kura. Athathaũri a kĩũteti marauga gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩega ĩndĩ kĩa gũkorwo no mwĩro wa ngoro. Tendawili. Muthenya wa Kiumia Raila Odinga onanĩtie dariri cia gũgakorwo irebe-inĩ akiuria ayuthi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM nĩguo kĩama kĩu gĩkomba thirikari ĩrĩa ĩgoka. Athiriti ya Raila Odinga moigĩte kĩama kĩu nĩ gĩkahũranĩra president na ũguo kũhererekeria matanya ma President William Ruto. Ona akĩhũranagĩra gĩturwa kĩa AUC, Raila onekete kũnyitia ituri iria imũnyitaga mbaru na arĩ ona mĩaki ya ũteti ya gũkũ bũrũri-inĩ akioneka kwaga kweherera uteti. The political movement that will start in this mountain. Thegia wa Shoere ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ndarĩ aranĩrĩra kana nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president ĩndĩ Januari ya mwaka ũkĩte nĩguo erĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera kũrĩ aikari a Mount Kenya. 202 will look like a joke. We shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Thutha wa kũhagũrwo na gũtaũkĩrwo atĩ amwĩringĩrĩrio ndĩkinyaga ndu-inĩ, Rigathi rĩu nĩ gwetha aretha arata a meciria mamwe makĩbanga gũkonia President William Ruto rũkũngũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na tondũ ĩrĩ ngumo ĩrĩ mũrahi, Kalonzo Musyoka ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩnyita ngĩmbaru nĩ ũmwe wa arĩa maragwetwo kũnyitana na Rigathi hamwe na angĩ. Rĩrĩ rũrĩrĩ wa Ikamba rũhikithanĩtio na gĩkundi kĩa Ngema na rĩu Ngema nĩ ya Agĩkũyũ, Aembu, Ameru na Ikamba. Kalonzo ũrĩa ũrĩ rũru-inĩ aracaria iganjo harĩa haruru nĩguo heburi na kũrĩ Ngema aroneka arĩ na mwĩhoko. Kalonzo, Eugene Wamalwa na Martha Karua nĩ meheranĩtie na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũrĩa methaga gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Martha ũrĩa onake ũrecũrania kũhũranĩra gĩturwa kĩa president oigĩte kĩama gĩake kĩa NARC Kenya nĩ kĩratabania mogarũrũku ma rĩtwa na rangi. Oigĩte kĩama gĩake nĩ kĩharĩirie gũkanyitanĩra na angĩ gũkombora bũrũri. Nake seneta wa Busia Okiya Omtata oigĩte nĩ anogetio nĩ ekinaĩ magethage wega nao eki wega magethage naĩ na nĩkĩo ombĩte kamĩtĩ ya andũ 10 gũthũrima mĩto yake ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president. Omtata oigĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũkũmũgirĩrĩria mĩto-inĩ yake ya gũkũra na gũtongoria bũrũri. Okiya angĩ arĩa marerĩkana kũmereria mata gĩturwa kĩa president nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Nelson Havi hamwe na angĩ. Ateti aya othe marauha ayuthi makĩria rika rĩa Gen Z kuona ayuthi nĩo makomba gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Ayuthi makoretwo makĩrũrũngana thutha wa kũhũna thirikari ya William Ruto makiuga magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe ũtongoria mwerũ. Gũkinyĩria mwaka wa 2027 rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ rũrauga ayuthi gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 34 magakorwo marĩ milioni 17 na 800,000. Gĩtama kĩa 2027 no kwarĩrwo kĩrarĩrwo na gĩthurano kĩu kĩa gũgakorwo na ahũranĩri kĩrũndo othe makĩenda kũinũkia President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina, ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie tucoke kahinda gatarĩ kũnene.
Ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithwe. Lydia Kemunya akoretwo na murimu wa HIV kwa ihinda ria miaka 23 no ihinda-ini riu rikoretwo riri ria githomo kinene muno kuri githomo kiria atambagiria andu aingi. Lydia ni muteithiriria wa arwaru matura-ini na kou nikuo athomithagia andu bata wa guthimwo murimu wa HIV na ona makiria akamateithiriria thabari-ini yao ya kwiitikira. Na toria aratariria gathoni wa Njihia tabarira-ini ya Ituge akoretwo agitetera ihoto cia andu aria mari na murimu wa HIV nigetha ihoto ciao itika nakorwo ikiagararwo. Ari muciĩ gwake mwena wa Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, Lydia Kemunya athiaga na mbere na muturire wake ta mutugo agitigirira ati muciĩ wake ni wehanda. No nĩ mĩhang'o yahanĩte ta ĩgĩkinya mũthia mĩaka 23 mĩhĩtũku rĩrĩa Lydia amenyire arĩ na mũrimũ wa HIV. Riboti aratwĩra yatũmire athutukanio nĩ andũ a nyũmba na arata, na kĩrĩa kĩamũgunire nĩ kũnyitana na gĩkundi kĩa andũ mageragĩra ruo ta rwake. Ngĩanjia gũthiĩ support group kuu Kiambu, ngĩcoka ngĩonio ngĩetagwo Kipewa Kiambu People Living with HIV and AIDS. Nĩ ndarĩraga mũno ndĩ kuu support group-inĩ, no nĩ manjĩraga atĩ numanĩrie support group nĩ ngũkinya handũ nyanjie kwaria ta ũrĩa maragia, no niĩ ndietĩkagia atĩ mũndũ no uge atĩ ena mũkingo. Niĩ ndonaga gĩkuũ. Na after kuthirumaniriria gurufu ri ni ndekorire ndiraria gurufu-ini no ndingihota kwaria na nja. Kwiturura ikundi-ini no kwa gwatumire umire muingi-ini na akiambiriria kuhuthira muturire wake ta githomo kuri andu angi. Na andu ngiona ni makena muno na kuma hindi iyo ningi ni ndu riu wa kwaria ri andu aitu riu nona manyona TV-ini ni marehire thina muno makiugaga ndathi kumacambithia. No ngiuga tiga niyo kuni reject ri ndingikinyite hau. Ngiuga niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere tondu no korwo he mũndũ ũrateithĩka na hĩndĩ ndarugamire kũrĩ community rĩ rĩu nĩ nderagwo ng'ania rĩ nĩ mũrwaru ngagĩa na passion iyo ya kwenda gũthi kũmwarĩria. Nĩ twathiaga nĩ twanyitana nginya twĩ ngurubu tũgathiĩ mĩciĩ kũrĩa gwatuĩka kwĩna mũndũ mũrwaru rĩ na nĩ hĩndĩ iyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ nginya maikagio kanyũmba ũkaheo gĩkombe gĩaku thani yaku gĩciko gĩaku. Ndaheirwo ndawa cia ARVs hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ndathire kiriniki yakwa ngĩthimwo ngĩrwo ndĩna cancer. Rĩu gũgĩtuĩka no mũhaka nyenjio ndawa cia ARVs nigetha immunity boostwo nigetha hote gũthondekwo cancer. Na hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkĩire mũno na ngĩorotwo mũno na gũtirĩ mũndũ aheaga hope. Mũndũ othe anjĩra mũkingo na cancer we nĩ gũkua ũrakua. Na ngĩkinya handũ rĩu ngĩrũgama ndĩ niĩ ngĩhoya Ngai na ngĩmwĩra Mwathani nĩwe ũtũrĩte na niĩ no na haha nĩ njũĩ nĩ ngũtobora na gũtiramakania ũrĩa andũ marauga. Kwĩtĩkĩra gũtũmĩte Lydia ehothe gũtungatĩra mũingĩ arĩ ta mũteithĩrĩria wa arwaru matũra-inĩ. Kuma ndauma public rĩ nĩ ndanjire rĩu tũkĩanjia gũcaria andũ acio arwaru na nĩ twakoragwo twĩna ihinda iritũ mũno tondũ nĩ twa rejectagwo nĩ community no community nĩ yakinyire handũ ĩkĩonanga tũrĩ ũteithio kũrĩ o. Koguo nginya andũ families cikanjia gũtwĩta twarĩ tũ support mũndũ wao. Na rĩu hau nĩho ndanjirie wĩra wakwa wa community na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ngoretwo ngĩtungata community although it's very challenging tondu rĩngĩ wĩtagĩrwo mũrwaru ũcio rĩngĩ nĩ mũrwaru biũ ũkamuoya ukamutwara thibitari mũrwaru agakuagĩra moko-inĩ maku. Bara nene ĩrĩa mũndũ arĩ na mũrimũ wa HIV arũaga nĩ ya mũthutũkanio na nĩkĩo Lydia atwaranaga na andũ arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩguo matigathinĩkanio nĩ ũingĩ wa meciria. Na stigma ĩyo no ĩkoragwo nginya mathibitari-inĩ although thaa ici rĩ ti ta hĩndĩ ĩrĩa twanjagia rĩu nĩ gũcenjetie mũno tondu nĩ ũgũthiĩ kiriniki ndawa tũheagwo free na madagĩtarĩ maitũ nĩ mathiĩte magĩtuĩka friend ona gũtuĩka hatiagaga ũmwe. Na rĩu rĩ nĩ twacokire tũgĩthomithio ũhoro wa rights citũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ right yakwa gũthiĩ thibitarĩ na nĩ right yakwa kũhudumiwa wega thĩinĩ wa thibitarĩ. Koguo nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndamenyire wona ndanyua ndawa ciakwa wega nĩ ngũtũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndahotire kũfight na self stigma. Rĩu ndiendaga kũmenya we ũrauga atĩa tondũ mũtũrĩre nĩ wakwa. Ngĩcoka ngĩmenya ona stigma ĩno ĩngĩ ya community nĩ ndahotire kũmĩfight tondu rĩu we ona wanjorota rĩ ndũkũhota kweheria virus ĩrĩa ĩ thĩinĩ wakwa na ndũkũgiria mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Ona ũngĩũka kũnjũria gũkũ gwitũ nĩ andũ nĩ mabandĩkagwo marĩtwa mũndũ ũragia rĩndio ũrĩa wa mũkingo
kana radio wa mtegenye na macio mothe matini affectaga ni tondu ni njwe muturire ni wakwa na ndina Ngai uri utahotagwo na kwina ndawa ni nyua ndawa nyua ARVs na ni situteithagia muno. Lydia ni arakenera mubango wa thirikari wa gutigirira ati andu aria mari na murimu wa HIV matina rigitirwo keheri-ini na arwaru aria angi mathibitari-ini tondu wona waingira haria ri gutiri ukumenya wathi guthondekwo ki na wona wathi we niwe ukumenya kiri urathi guthondekwo kana wathi waria na ndagitari niwe ukumenya kuri guthondeka kugo ni ndirona kwahota kupunguza stigma. Undu wa keri ni kuri koragwo kwizia tondu tariu ni thia clinic ya diabetes muthenya waguo, clinic ya HIV muthenya waguo, clinic ya clot riu nona riu da combine ro ndethia muthenya umwe koguo ni go save time na ni save mithenya gutinda ngithi thibitari o muthenya. Ihinda riria akoretwo akirwirira ihoto cia andu aria mari na murimu wa HIV ni akenereire maumirira ma wira wake na mubango wake ni gukinyira andu aingi makiria aria marabatara utarani wa mundu hitukire maria hitukire. We wina viruses cia HIV witikire kurugama wiwe tiga kwenda andu kuga andu mareciria atia ni tondu muturire ni waku. Nyua dawa ciaku wega ni tondu wanyua dawa ciaku wega ri ni ugukinya handu unginyua dawa ciaku wega mieri 3 ukinyaga stage tuthimagwo viral load na viral load ifati guka undetectable ni kuga U equals U, undetectable equals untransmittable. Na ni ngenaga muno tondu ni nyonaga andu aingi muno hotete guteithia na makagira ringi ona kona mundu nginya ni mwega nginya ni muthaka nginya kungira kiu gikoragwo gigikeno giakwa muno hindi ndakuoya we the few ngona ni wokira na nginya riu ni ona no disclosure is a process na tutira mundu wothe disclose no agikorwo ni uremenya we no gathi thibitari ukanyua dawa ciaku njega wega ri kiu nikio gikeno giakwa. Tabarira-ini ya ituge tugetambura Lydia Kimunya njitagwo Gathoni wa Njihia. Tugithie na mbere, Geoffrey Musiria abithaa murugamiriri wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nairobi amenyekanite kuhitukira nenda cia ukinyaniria ni uria akoretwo akihithukira onjoria hamwe na aikari a mucie wa Nairobi aria mareka maundu maria marakorwo magithukia maria maturigiceirie. Riboti-ini ya kumumenya makiria, Musira augite muoroto wake ni gutigirira ni acenjia uthio wa Nairobi hamwe na kuingiria thiini wa mavuku ma kirekano. Sehemu ya kwamba tunaongea kuhusu habari ya familia iliyofaulu. Geoffrey Musiria, afithaa murugamiriri wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Nairobi, amenyekanite kuhitukira nenda cia ukinyaniria akiuga mathaa maria tindaga akihura firigiceni matura ma Nairobi nimo maingi gukira maria akoragwo wabici-ini ni undu uria utumaga eyonere eigwire mathina maria mari kuo thengia ukunyirwo ni andu a wendi mwega. Sasa tafadhali na utuombe na utuweke kwa maombi. Asante. Tunawasaidia Wakenya ndio wametuita. Kila siku naingia ofisini asubuhi by saa 4 nimemaliza na kazi ya ofisi. Nimemaliza mikutano, so naenda field kuangalia vile Nairobi iko. Nikifika napata mahali ni pachafu. Nikiingia ndani nakutana na uchafu zaidi. Kuringana na Musiria, thina munene uri uri kaunti-ini ya Nairobi ni inegene kuona aingi matitaukirwo ni mawatho megie kuramata maria maturigiceirie na amwe makamairiria. Na watu hawaangalii kwanza ni noise pollution. Watu wanateseka Monday to Sunday, kanisa inafanya kesha. Watu hawalali. Hata kama ni neno la Mungu, lakini wanafukuza wananchi kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Noise pollution kutoka kwa kanisa, kutoka kwa bar and restaurant ambao ziko pale mahali watu wanaishi. Hizo excavation watu wanafanya mijengo hadi usiku, watu hawezi kulala. Unajua uchafu inaweza chukuliwa. Kwa sababu uchafu is not much. Ile shida tuko nayo ya uchafu ni kwamba
watu wanamwaga kando ya barabara, wanafunga drainage system, ambao ni wananchi wa hii jiji tu, ambao ni watu wako na akili timamu, wanajua kwamba chenye wanafanya ni kibaya, lakini wanazidi kufanya. Alafu watu wanasema hii serikali tunalipa tax, waacha tumwage uchafu ndio waokote. Unaona, wanasahau kwamba wao ndio wanachafua mazingira yao wenyewe mahali wanaishi. Musilia ahuguraga matura maisha giciothe mucini wa Nairobi aumite thutha ni ahuri a mbica akiuburania maundu maria mekagwo mugaru na watho. Kwa muhiano onjoria a irio aria macurugagira giko-ini na kundu kuri magigi, muoroto munene ari kwanika aria marauna watho. Kuringana na Musilia, andu mangianikwo mbere ya kamera ni maiguaga. Sometimes wanatoka na napata kama ile troli za mayai zilikuwa zimewekwa kwa choo. Wananchi wenyewe walinipigia simu wakaniambia kuna troli za mayai ziko kwa choo, na nilienda nikaconfirm kweli troli za mayai iko kwa choo mahali Kinyesi, watu wanaenda haja ndogo na haja kubwa. Kuna uyu ni wira urenda wihokeku muingi ndaga gucemania na mathina matiganite uri munene ari kwenda kuhakwo niguo atigane na riboti imwe. Ona thengi ya mageria ma kwenda kuhotamia wira wake, muoroto wake ni gutigira andu ni marumirira mawatho maria magiriire na mataukirwo. Nikichukua hii pesa utakuwa umenifunga mikono, sitafanya kazi, so siwezi chukua ongo. That's the most, hiyo ndio ile shida, changamoto kubwa tuko nayo. Watu wako corrupt, wananchi wako corrupt. Mtu anataka akupee pesa abuy his way. Kuna kuria aigagira na mathaa maria athiaga kuhitana na ciiko cia guthukia maria maturigiceirie no wikie muturire wake hatikaini makiria mathaa-ini ma utuku. Ni athiaga na maafitha a ugitiri amu maita maingi undu ndukenagia aria matunganaga nake. Hao wapo lakini hatuogopi, kwa sababu tuko na Mungu na kazi tunafanya mazingira ni ya Mungu. Hakuna ule mtu wako above the law. Ukiogopa ati kuna cartels, hakuna cartels hii town. Cartel mkubwa ni Mungu. Tunaongea kuhusu habari ya familia iliyofaulu. Girifotera Inoro TV. Rito riakwa ni Wakarura, mwari wa Nyutu. Tunataka tuombe kuhusu Tukithii na mbere muthavara wa Sambaza Furaha na Safaricom hii krisi riu ri kaunti-ini ya Nairobi kiumia giukite kana kiumia giki akiruguria murugamiriri munene wa Safaricom Peter Ndegwa. Muthuvari ucio wanjiriirie thoko ya Kenyatta urorete Dagoretti Corner, Kawangware na Kangemi kuria ahuthiri a Safaricom matugirwo na iheo mama. Atangathi a kambuni ya Royal Media Services nao ni magiire na mweke wa gukorwo magicemania na athikiriria na eroreri. Mwago wa Safaricom wa Sambaza Furaha na Safaricom hii krisi uhurirwo cafini murugamiriri munene wa kambuni yo Peter Ndegwa no kunina ihinda ria thikũ 6 guthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ nĩ ũgeire na mweke wa mwanya wa gucemania na munene wa kambuni ya Safaricom hamwe na murugamiriri wa mitambo na radio cia Royal Media Services Fred Afune. Mũingĩ ũkĩheo iheo itiganĩte rĩrĩ mambura ma thigũkũ makiria gũkinya. We want to reward our customers. We want to celebrate our customers for being with us for 24 years. We also want to educate our customers about our products, about how to ensure that they guard their money and also data from fraudsters. But also we want to reassure our customers that their data is always safe, secure, and also our network is always on. Wananchi wametupokea kwa njia nzuri, wakisikiza vituo vyetu vya radio na televisheni pamoja na partners wetu Safaricom. Tunapatiana zawadi, tunasambaza furaha. Watu wamefurahia kila mahali tulikuwa, kwa hivyo tunatarajia Nairobi pia. Sasa wiki hii tuko Nairobi. Kuma hau muthafaro ucio urorire mwena wa Dagoretti Corner kuria muingi wiyumiririe na gikiro kinene kwamukira iheo mama ari hamwe na nguku. Andu amarika mothe ni meyumiririe kuma nini nginya akuru. Niko mshindi wa kuku, t-shirt. Imagine. Tumekaa na watu wa Safaricom, ukitaka pesa mkopo wanakukopesha. Wameleta ile kitu inaitwa pochi, mtu kureverse pesa yako haizi reverse. Sasa kumaanisha Safaricom wanalinda sisi kama baba na mama. Makiria yoguo muingi ni ucanjamurirwo na nyimbo na kugena mweke wa gucemania na memerekia matiganite a kambuni ya Royal Media Services. Tunasambaza nini? Muthafaro ucio ni ucokire kurora Kangemi
kuria onjoria na aikaria gicigo giki hamwe na Mountain View umuthi magire na mweke wa gukena na gukungwira hamwe na Safaricom. Muthenya wa rucio muthabaro ucio ukarora miena ya Kahawa Sukari, Zimmerman na Githurai. Ngiribotera Inoro TV, Njitago Muriuki wa Mushoki. Murugamiriri munene wa bengi ya Equity niwe Ndagitari James Mwangi ni amuritwo ta muikariri giti wa kanju ya ngathi ya iguru ya gutara bengi ya thi maundu-ini megi mawira na kuhurana na mogwati maria mokanaga kana maria marehagwo ni wagi wa mawira maria marakorwo makiyumiria. Kanju-ini no ya andu mekuranite thiini wa thi itanyitwo guteithiriria bengi ya thi kuhingia kioneki kiayo ya gutura mieke ya mawira kuri andu matanyiheire bilioni 1 turuma igere mabururi-ini maria matigetwo na thutha hindi-ini ya miaka 10 yukite. Agicokia ngatho thutha wa kwamukirwo kanju-ini no ya andu ange 18, Ndagitari James Mwangi augite matanya maria kanju ino inamo ni ati hari namba ya aria mekuona mawira kuhitukira bengi nene ya thi gicunjie kia 33 hari 100 kia andu acio makuma guku gitaro-ini kia Africa. Oho augite kioneki kia bengi nene ya thi nikiratwarana na kioneki kia bengi ya Equity Bank ya gutura mieke kana ya gutura mieke milioni 50 ya mawira gukinyiria mwaka-ini wa 2030. Kanju ino itanyitwo gucemania o thutha wa mieri 2 ihinda-ini ria miaka 2 kirumaniririo guka na njira ya gutura mieke ya kuhe yuthi mawira. Ori gitukathi na mbere na kumunyita ugeni muno. Andu 5 ni makuite thutha wa kugwirwo ni ruthingo ruria rurigiceirie kiganda kimwe mwena wa Jomvu kuria Mombatha. Kurerikana andu acio mauma igongona-ini ria mathiko na makwiyuite mbura riria mutino uyu wonekanire. Andu ana aria ni mwana munini na atumia 3 makuire hau na ungi umwe akua akirigitwo thibitari-ini. Uzidi ndo tayari ukuta watu wakawa wameenda kujiziba hiyo mvua kwenye ule ukuta. Ndo ukuta tayari na ukashuka wote tayari hapo. Mtoto amvunjika mkono mara 3 na huyo mama amvunjika sehemu za kiuno huku chini na kichwa, na kuna mvulana pia na huyo jamaa mwingine amvunjika kabisa huku. Wiki kama za kuhesabu ama miezi ya kuhesabu, hii ukuta hapa ndani iliumiza watu. Nadhani kuna watu mpaka saa hii wako hali mbaya, wako ICU. Kuna watu wamevunjika spinal cord, wengine wamevunjika meno, na mpaka saa hii county walikuja hapa waka access. Kwa nini wasenge access kuta wote nzima yote hii? La pili, nafikiri hii ni onyo kwa wale wote wenye wanaofanya ujenzi kama hizi bila kupata taratibu. Maana tunavyoona hapa ni kuna sehemu ziliongezwa tu juu. Iliongezwa juu, sehemu zingine ni refu kushinda sehemu zingine, na labda hii ndio imechangia ukuta ikawa ni haiwezi kustamili. Mihango ya gwethana na mwiri wa kamwana kamwe ka miaka 7 karia karatheririo ni ruwi rwa Ndarugu Njoro ni igirite thiko ya kere Jumatatu. Family na arata magika uria wothe mahota kuhurana na mai maria maigihite ruwi-ini ru gwethana nake. Raymond Kive aratheririo Jumamothi hituku na ni ethambiri akwirutira marateithiriria family gwethana nake riria aciari moritio kugitira ciana ciao iria cire micii na muhoro wa mbura nayo igakorwo ithiete yongererekete. Robert wa Maina niwe wina riboti o makiria. Mihango ĩno yanjĩrĩirie mathaa ma thaa 3 cia rũcinĩ Jumatatu. Andũ a bamĩrĩ ya kahĩĩ gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Raymond Kibe magĩtigwo tu na kĩririkano gĩake ĩndĩ ngoro-inĩ ciao irĩ nyinamu, makĩhoya mwĩrĩ ũyũ wonekane mathike na arĩ ironda cia ngoro ciao cianjĩrĩrie kũhona. Mwana wakwa Raymond ararĩ mwana wakwa wa mbere, aumire mũciĩ wega, anjĩra nĩ akinya hau bara nĩ aroka, na kuma muthenya ucio wa Friday thaa 5 ndiamonire rĩngĩ tena. Nĩ ngaigua inyiririkĩte mũno, nĩndĩrahoya mwana ũyũ onekane o ũrĩa hana, mũkuũ
nigetha tukimuthike nigetha ngoro citu ingie na thayu. Andu a nyumba na arata riu marathingata thirikari kumahura njeki niguo guteithiriria mihango ya gwethana na mwiri uyu. Haha twina thiku inya na riu thiku ya inya ri na tutire twona mwana ri ni ndirenda kuria atiriri ka hatari uteithio ungi ungikirehwo ni thirikari uyu ona nyamu iria tukigua ni murikaga mai makimurikwo mwana oneke tutige gutura haha. Turahoya thirikari tondu ina hinya ituteithiririe tu tutie gutinda twambite kambi matuteithiririe matuhe aria mangihota gututeithia tondu mena uhoti. Mwena-ini wao ethambiri 12 ya kwirutira maratetia kwaga kwa indo cia bata iria mabatairie kuhuthira uhoro kanini uyu. Unaona majira kama vile iko, unaona wenzangu vile iko, hata huyu ameumia na hatuna chochote, hatuna kitu ya kusaidia. Ukifanya hivi tu mpaka uende wewe mwenyewe uende ufanye nini? Uchitibu kwa hospitali ikiwa kwako wewe mwenyewe. Mothe kenda ikomire we ikari na andu a nyumba mari na mwihoko wa kuona mwiri uyu. Riri na waciari mathingatitwo kumenyerera ciana ciao na njira nene riri rutha ruraya niguo gwithema mitino ya muthemba uyu. No turie aciari mamenyere ciana mwana akiumagara ukamenya haria arathie taha daraca-ini ya Egerton kana no gwikirwo kindu ta grill in case of anything kindu no kithi kinyitwo hau kana ona mundu na no tuteithike muno gukira gukithia tukiethaga rui tondu tutiwe rucio gugagithia atia. Nikiha kiria kiri na nyina wa Kibe niwe Sharon Wanjiru ari na mwihoko thutha wa kuhura kambi thiku icio inya. Mwiri wa Murio ni urionekana korwo akimuthika handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Egerton Njoro thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Within bere President William Ruto augete thirikari ne eigete keheri ne ciringi bilioni 1.1 iria igukoro ikihuthirwo ihinda-ini ria mwaka umwe ukite gukinyaniria utambia wa thitima cia thogora wa thi rungu rwa tabarira ya last mile connectivity kuri micii makiria ma 9,000 ya kaunti ya Taita Taveta. Akiaria hindi ya icera riake kaunti-ini yo ya Taita Taveta, President ereire aikari ati thirikari ne igukorwo ikimaruguriria tabarira itiganite ta waki wa thoko mugwanja o hamwe na waki wa barabara itiganite. Na toria Kate Muthoni aratariria President oho augete gutire gicigo kia bururi agugigukorwo gitigirirwo na thutha mihango-ini ya uthii wa nambere. Akiumagario ni atongoria matiganite, President William Ruto ni atongoretie mihango ya kuruguria waki wa thoko ya Njoki-ini kaunti-ini ya Taita Taveta kuria heanite muigana wa shilingi milioni 10 cia guteithiriria waki-ini wa thoko iyo. Huyo contractor nimemwambia hii kazi ni kazi kidogo, miezi 2 peke yake inatosha amalize hiyo soko, alafu tuendelee na kazi hiyo ameanzisha. Alafu akimaliza ya pande ile, wale wananchi wako pande hii wahamie ndani ya soko, ndio nijenge pande hii. Tumeelewana jameni? Na soko si hii peke yake. Soko hapa Taita Taveta County tunajenga soko mpya 7. Akiaraniria na ikari tauni-ini ya Njoki-ini, President eranirie ati thirikari yake ni gukorwo igikinyaniria mihango ya waki wa barabara itiganite kaunti-ini iyo iria ikoretwo irigitangwo kurio na guthararia mihango ya uthii kwa ihinda iraya. Mimi nitarudi hapa tena Januari, mimi nakuja sasa, na nikikuja siku hiyo mtaona contractor hapa hiyo Januari akuja anyoroshe hii barabara na tumalize hii barabara kabla ya mtihani ya 2027. Ishera-ini riu President oho augite gutire dini ndorere kana gicigo o giothe gia bururi gigukorwo gitigwo na thutha mihango-ini ya uthii wa nambere kuria ongerire ati ni hari bata wa andu gukorwo na urumwe na gwithema na uteti wa ngayukano. Migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu wako na mawazo akuja achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. President oho ni atongoretie mihango ya kuruguria tabarira ya utambia wa thitima kuri micii 800 ya gicigo kia ubunge kia Wundai kaunti-ini ya Taita Taveta. Giribotera Inoro TV, jetagwo Kate Muthoni.
Ikundi cia andu aria mari na mawathe kuma gicigo kia ubunge kia Laikipia ya ithwiro ni magunikite na indo itiganite cia kumateithiriria muturire-ini kuma kuri ikundi cia andu a wendi mwega. Gukiri o uguo thirikari hiyo ni uritio gutabania mivango mikinyaniru ya guteithiriria andu aria mari na mawathe kuma gicigo giki. Gukirikana ati kuri na family imwe ikoretwo ikihitha andu aria mari na mawathe na magacungiriria andu acio kwa gukorwo makiguneka toria mwandiki witu Mwangi aratariria. Ona gutuika muigana wa andu aria mari na mawathe ukoretwo ukiongerereka kumanagia na moritu ngurani muturire-ini, thirikari irathingatwo gutabania mihango mikinyaniru ya gutigirira family iria iri na andu taya ni ciaguneka. Aciari aingi muno athuri anake othe aria mena mawathe angikinya wheelchair cio ni ciathirire. Mundu ucio nginya turaga nyumba ahingiritwo ati atangeherio hau ni ruo muno. Mundu ucio ngiuka muthenya twa muthe aikare kiharo ainirwo ne turugete marie manyue ndimuhe kamutu ndimuhe kamucere. Mundu ucio ni kuigwa onake ni andu tari angi. Kuri na andu aingi muno mari na mawathe thiini wa micii-ini itu na thiini wa matura na bururi-ini, no andu aingi ni makoretwo makihithwo ni andu ao. Ni turoria no njurie na gitio thirikari itu ya county ire tongoragio ni governor Joshua Irungu, no tumuri akorwo akinyitanira na ciungano ta ici na thirikari nene makorwo magiteithia andu aria mena mawathe. Andu aria mena mawathe ni makoretwo makirekerio na njira citiganite, no thiini wa Laikipia reke tuge ni tugeretie kurutaniria tutongoretwo ni aria atongoria aitu aria twirutagira guteithia andu mena mawathe kumahe information no mena mabataro matiganite. Makiaria mari mwena wa Kinamba Ng'arua hindi ya gutuga andu mari na mawathe ngurani, atongoria a ikundi ici maugite kuri na andu aingi mari na mawathe matahotaga gukinyirwo ni motungata ma bata. Gukiri uguo marahinyiriria bata wa unyitaniri wa thirikari na ikundi cia andu kiumbe guteithiriria aria mari na mawathe amu onao mari na kihoto gia guteithiririo. Tuli health promoters ni tuthiaga tukamathima blood pressures, tukamandikithia nginya cha iria iri kuo thaa ici ni turamandikithia niguo magatuika a kuika uria magakorwo mari mtandao-ini wa kurihagirwo ni thirikari. Gutiri andu magiragira maisha maritu bururi-ini witu wa Kenya tandu amena mawathe. Andu cio ni maherithikaga muno, andu cio ni manyaragwo muno, na andu cio ni mahuthagio muno. Twina aciari mena ciana cibataraga diapers na diapers na icio ni iri goro muno, na twina andu marabatara devices itiganite ta wheelchair, tricycle, walking na ingi nyingi amangenda guteithio nacio. Andu matige kuhitha andu aria mena wathe na wathe ti kwiremwo, no mawathe andu ni mahote gukorwo makiteithiririo na manyitanire na andu aria mena uhoti thirikari-ini. Ikundi ici cia andu mari na mawathe igunikite na irio, indo cia kumateithiriria guthie gatagati ka motungata mangi. Ngiribota Inooro TV kuma Kinamba Ng'arua, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Tugithii na mbere, Minista munene Musalia Mudavadi ni agathiriirie unyitaniri wa bururi wa Kenya na mabururi mangi thi yothe, akiuga urumwe ucio ni unyititie itemi hari ukuria wa bururi witu wa Kenya. Akiaria hindi ya kirugurio kia riboti ya mitaratara ya maundu ma nja ya mwaka wa 2024, Musalia ni ateteire thavari cia nja cia President William Ruto, akiuga thavari ici ikoragwo ciri cia kiguni kuri bururi. Mase Wadia wa Muriithi ni haririe riboti ino. Agikathiriria makinya maria bururi utacoketie ma unyitaniri mwega na mabururi maja kuma kwigwatira wiyathi, munene wa maminista Musalia Mudavadi augite Kenya ni ikuranire bari kurumia urumwe ucio uria unyitite itemi bari kuongerera utonga wa bururi. Kenya remains a champion of African affairs and is committed to African Union's Agenda 2063 and collective security solutions. Minister uyu urioteteire thabari cia nja wa bururi cia President William Ruto ugite ino niyo njira ya gutigirira bururi ni wakorwo na maundu ma uthii wa na mbere. Why does President Ruto travel? It occurred to us that in most countries we make foreign policy
foreign to the citizens of our countries. Let us collectively reverse that position by making sure that foreign policy goes to mashinani. Ministry ya maundu maja yugite ikuthie na mbere na kumatia urata na mabururi mangi. Amuriboti ino ni guteithiriria bari mieke na kwadandura tabarira cia uthunduri bururi-ini. This is a policy towards unlocking the Africa advantage and enhancing her bargaining position and Kenya's place and role in it. Kenya, you know, was the first developing country to be elected to host a United Nations specialized agency, the UNEP, which has expanded soon after to include Habitat and other bodies of the UN. Gukiri uguo bururi wa Kenya ni ugwetetwo ta umwe wa mabururi maria mari na uge munene uthini wa nambere gitaru-ini kia Afrika na gukurikana thi yothe. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi, Wadia wa Muriithi. Let's give a round of applause. Rekado tuigire sigie mathako kuria timu ya Denmark na ya Dumna FC cia Msambweni kaunti-ini ya Kwale nisi guregwateire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia final kia bitika cia Rashid Abdallah Super Cup. Denmark iregwateire tigiti uyu thutha wa kuhota timu ya Laziam na bao 2-0 hari ngucanio ya final iria irathakirwo ira kiharo-ini gia Kombani, guku timu ya Dumna ikihota timu ya Black Eagles na bao 1-0 hari ngucanio ingi cia semi-finals iria irathakirwo iha kiharo o kiu. Ngucanio ya final igathakwo tariki 15 mweri uyu, guku ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na namba 4 igathakwo tariki 14 mweri uyu, kuria muhotani agatugwo na ciringi milioni 2 kuma kuri mutabania wa bitika ici. Kwa uwezo wa Mungu tumejitahidi na tukawini hiyo game. Hatukutarajia hivyo, lakini sasa kwa mipango wa Mungu imekuwa hivyo. Tumetarajia bao nyingi lakini haikuwa. Lakini hiyo pia inatosha, hiyo bao moja. Kila kitu kipo tayari kwa finali. Ni sururu, tulifanya vizuri, round ya 16 bora ikawa vizuri zaidi, robo finali ikawa nzuri, nusu finali ikapendeza zaidi. Kwa hivyo matumaini yangu na imani kwamba finali ya tarehe 15 Disemba itakuwa nzuri zaidi, tukidondoa mchele wa tarehe 14 Black Eagles dhidi ya Lazio. Bitika icio cia Rashid Abdallah ni hamwe na unyitaniri wa ngwataniro na shabiki.com. Tuthie bitika cia Naivasha Champions League iria cianjirie mweri wa keri mwaka uyu ni cingirite gikiro kia final thutha wa ngucanio cia gikiro gia semi-finals gucokera guthakwo Hawaii-ini waira. Ani Ngige Wanyamu no horo cio makiria. Hari bitika ici iria irorete gutirihwo tariki 15 mweri uyu, riu timu ya Oserian Youth igacemania final-ini na timu ya Naivasha Police iria iraingirire final thutha wa gwikia Jajango Potters na bao 1-0 iria yafungire mukondo-ini wa mbere, kuona ira hari mukondo wa keri iraumire draw ya kwaga gufungana. Hari ngucanio cia gikiro gia keri nicio Conference League, timu ya Plantech iria yaingirire final kiumia githiru riu igacemania na Aquila Flowers iria thengia wa kuhotwo na bao 1-0 ni Wildfire ingirite final kuona yahotire mukondo wa mbere bao 2-0. Semi final yetu tulimaliza first leg, so second leg ilikuwa kukuja tu kuangalia results vile zitakuwa na kucheza kudefend zile bao ambazo tulikuwa tumefunga, na ni hivyo tumefanya. Game iko poa, ngaje tulimaliza game first leg, Marigo ametupiga 1-0, so focus yetu next ni final. So ni kwenda kuunda team sasa vizuri, alafu tuiface hiyo final. Tumefurahia sana kwa hiyo win. Naguo mubira-ini wa airetu timu ya FC 105 igacemania na Kamere Queens thutha wa airetu a Kamere gwikia nja timu ya Mai Mahiũ Queens na bao 4-1 hari mikondo iri ya semi-finals. Tulikuwa tunacheza na Kamere Ladies, wametupiga 3-1
lakini saizi tunang'ang'ania nambari 3 of which tunatarajia kuwa washinde. Ball sahi vijana at least tunacheza, tuna avoid maneno mingi kama miataradi hivi, tukiwa na tournament hivi game iko poa. Nituthiete wega tukajuge timu ciokirite muno to timu cia rumeira thaka na ile tu nao ni maguthakaga nao he timu ile cia qualify gwakorwo cikithaka final mweri 15 December. Mbĩtĩka ici iria ikereka rĩa kerĩ irũgamĩrĩirwo nĩ wakiri Joseph Njoroge na nĩ itũgĩrĩtio nĩ kwarahũra iheo cia mathako ũndũ ũmwe na kũrehe hamwe mũingĩ wa Naivasha. Football make friends. It's also important that the relationship between the public and the police has just gone very high. When I heard all the noise and the good atmosphere, then I was so curious to get here. And that's the reason that I'm now here next to the pitch watching the second half of the final of the Naivasha Champions League. And it's very nice to be here and thanks for your welcome. Handũ-inĩ ha Inoro iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho nyingi muno Ani Ngigĩ. O rĩrĩ timu ya Murang'a ya muthako wa WTF Taekwondo ithiĩte na mbere kwĩnora mbere ya mbĩtĩka cia muthako ũyũ iria cirĩ mbere nĩ maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya county makĩenda ĩkorwo ĩkĩmatirĩrĩra kĩmbeca nĩguo athaki ayo othe mahote kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩbũrũri iria irahanĩka kaunti-inĩ cia Kisumu na Naikuru. Captain Festus Lango no ina rivotio makĩria. Ni nyũmba-inĩ ya mũthubarĩ wa Murang'a nĩkuo tũracemania na athaki a mũthako wa taekwondo ya kĩama kĩa WTF makĩongerera marũrũ mao mbere ya mbĩtĩka iria cirĩ mbere yao. Ũguo tũkoretwo tũgĩtrain kuongerera makari nigetha tũhote kuona ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcindana na timu iria ingĩ. Twĩna game cia Nakuru na Nyanza iria twĩharĩrĩirie na nĩcio tũrekĩra makari thaa ici nigetha tukahota kuibuka washindi. Maugĩte muoroto ũrĩa marĩ naguo mũnene nĩ gũthiĩ gũtetera ũhotani ũrĩa mandĩkithirie mwaka mũthiru. Kuma uria munini muno etagwo the right weight kana fin weight uthie kinya heavyweight. Uguo category ikoragwo ire 8 thĩinĩ wa seniors na kwĩna ages ya ciana to juniors tũthakaga na mĩaka kana kilo iria mwana nacio. Uguo categories ciothe cia athaki twĩnao. Indi ona kũrĩ o ũguo maugĩte mahota kwaga gũtwara timu ĩno mbĩtĩka-inĩ ici kuona nĩ maragũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mabataro matiganĩte. Nĩ tũrapil kũrĩ county government ona mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩhota gũsponsor timu ĩno ĩhote gũkinya Gĩthumo na Naikuru. Nĩ ndũrĩ magania kuona ciana ta ici cia county ĩno ya Murang'a cigĩtuo na county iria ingĩ ciothe nĩ cirathiĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari cierĩ inyite mbaru mũthako ũyũ nĩguo makũrie taranda cia mbeũ njĩthĩ na kũmeherania na ũhagũku wa mĩtugo, aciari nao magĩikĩrio rĩtana o ta rĩrĩ. No mahote kũgucĩrĩria anake acio othe gũka gũkũ. Koguo nĩ ngwĩhoya thirikari ya county ĩrore mĩthako mũno thĩinĩ wa Murang'a nĩgetha ona county ĩno ĩhote gwĩkũria na anake aya nĩo twetereire rũciũ matuĩke ma coaches na anake aya nĩo rũciũ rwitũ. Na no njũria aciari arĩa angĩ marehe ciana ciao gũkũ onokorwo nĩ mwana wa mĩaka igana nĩ mũthako mwega mũno. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na hau no tũgũkinyĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tuma tũkorwo na ndagĩtarĩ Ken Gakonyo nĩ mũtaaramu wa ngirigaca. Nĩ tuma twarĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa tũrerwo kana arĩmi a mũcere marakaya nĩ mbĩa na ona ndinoho iria ikoretwo ikĩgũmĩra mũcere wao. No tũgũkorwo tũgĩcarania na ataaramu angĩ arĩa tũkwarĩrĩria ndeto icio na no tũgũkorwo tũgĩcarania nginya na anyiti itemi thĩinĩ wa ministry ya maĩ na ministry ya ngirigaca makorwo magĩtwĩra nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Michael Jenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo Liz Wangari nake akiuga mũrarie thayũ.